Nĩ Ngai ũgakorwo akĩheo ũgoci. Nĩguo mbara iria nyingĩ tũgeragĩra igeragwo nĩgetha Ngai witũ eyonithanie na hau mbere atĩ hamwe nawe. Na ndakwĩra, mũndũ wothe mũhoi ũrĩa twanathoma maandĩko, mũndũ ũcio ndathiraga. Ngai nĩ arũgamaga ihinda rĩa mũico. Ngai nĩ arũgamaga kuonania nĩwe Ngai rĩrĩa mbara ya kũritũhĩra. Na nĩho njĩrire andũ, andũ nĩ moragwo nĩ hinya mũno, ũkona Ngai ka ataraigua. Danieli ahoya maita 3 mũthenya. Arĩ mũndũ wendete Ngai mũno, na ndakwĩra ecukĩirwo nĩ kũhoyaga. Koguo mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kũnoga nĩ kũhoya. No nĩ atĩrĩ, nĩ gwakinya haha hagũthiĩ gũikio irima-inĩ o akĩhoyaga. No nĩ atĩrĩrĩ, harĩa irima-inĩ rĩrĩa rĩ, nĩho Danieli ekũrutwo. Mũthamaki aige atĩrĩrĩ, Ngai wa Danieli nĩ agĩtũũre ahoyagwo. Koguo mbara iria nyingĩ mũndũ ũyũ ũratwĩrora aragerera rĩ, aragera nĩgetha Ngai wake atũũre ahoyagwo, bamĩrĩ yao ĩmenye Ngai, andũ arĩa mamũrigicĩirie mamenye Ngai, andũ arĩa marutithanagia nake wĩra mamenye Ngai. Tondũ hihi hena mũndũ ũrathikĩrĩria nĩ agiĩtwo mũno rĩngĩ wĩra-inĩ wao nĩ andũ arĩa marutithanagia nao wĩra, makamũgendagĩra ũtukũ na mũthenya. No Ngai ti kũmũrekereria amũrekereirie atĩ nĩkĩo maũndũ mamũkinyĩtie haha. Ngai arenda hau we ũrorete ũrona ka ũrathiĩ gũkinya mũico, Ngai witũ oke egocithie, arũgame nawe, andũ othe mamenye Ngai, nginya andũ acio marakũgendera macenjie na magarũrũke, maige Ngai wa ng'ania nĩwe Ngai na tũgũtũra tũmũtungatagĩra. Andũ andũ arĩa mũthamaki watongoragia othe mathamakĩire Ngai wa Danieli, tondũ nĩ aringa kĩama kĩnene. Ngai wa Shadraka, Abednego na Misheki nĩendekanire. Gĩtũmi nĩ tondũ andũ aya nĩ andũ mendete Ngai, na ihinda nĩ rĩakinya mbara ya marũrĩra. Ũreciria andũ gũikio mwaki-inĩ nĩ kaũndũ kanini? Nĩ kuga mbara ĩyo nĩ nene mũno. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ egũka kwĩyonithanĩria gatagatĩ-inĩ ka mbara ĩno. Ũreciria kũgera Firauni nĩ oĩ njĩra ĩno ciana cia Isiraeli iragerera, nĩ oĩ hau hatirĩ hatirĩ andũ mangiumĩrĩra, nĩ oĩ hatirĩ riumĩrĩro, tondũ njĩra ĩrĩa yarĩ nguhĩ ciana cia Isiraeli ingĩagereire, Ngai aigire ndikũmagereria ĩno, mahota gũcemania na thũ ciao cia Afilisti imahũre merie gũcoka bũrũri wa Misiri. Na nĩ tondũ Ngai ndendete mũndũ ũcokaga na thutha, akĩrega kũmagereria njĩra ĩrĩa yarĩ nguhĩ, akĩmagereria iria-inĩ, tondũ nĩ mamũhoete mũno me bũrũri wa Misiri amarute kuo. Ngai ndeconorithagia. Ngai ndeconorithagia. Ngai ndegũconorithia kũrĩ we, we ũmũrĩrĩire, we ũmũthaithĩte, we ũmũkaĩire. Ndangĩconorithia, ndangĩreka wĩingĩre kĩrĩro-inĩ. Nĩ ũhoeire nyũmba ĩyo yaku mũno, Ngai ndangĩreka ĩtuĩke ningĩ nĩyo maithori. Ngai no ekũrũgama kũhinga kũu wanehinga na maũndũ mau wanahoya. Ngai witũ no ekũrũgama ithenya akũgirie maithori, tondũ ndangĩconorithia mũndũ ũmũrĩragĩra. Firauni nĩoĩ na njeci yake atĩ njĩra ĩno ciana cia Isiraeli iragerera ndĩrĩ njĩra. Harĩa mũico megũthiĩ gũkora iria. No nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mahoya mararuta wĩra, no nginya hangĩagĩire na njĩra. Koguo harĩa hothe hagĩa na mahoya, ona haritũha atĩa, nĩ hagĩaga na njĩra ya kumĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Ona kwaritũha atĩa, Shadraka, Abednego na Mishaki maikio icua-inĩ rĩa mwaki, Ngai witũ no arĩũka, no arĩtũma mũriũ oke aingĩre mwaki-inĩ ũyũ, nginya mũthamaki agegere aige, ithe ti arĩa atatũ tũikirie, ũyũ wa kana ndĩrona karĩ mũrũ wa Ngai. Tondũ mahoya nĩ marĩ hinya wamo, mekaga kĩũndũ gĩtarĩ kĩa kawaida. Mekaga kĩũndũ gĩtarĩ gĩa kawaida. Atĩ Danieli, nĩ njũĩ Ngai waku nĩ egũkũhonokia. Ona kũhingĩtwo na mĩrango ya cuma na igera, Danieli agaikio thĩ. Nĩ atĩ mũraika ndageraga hau. Mũraika aingagĩra na kũringwo gwa kĩama kwa mahoya. Mahoya maringaga kĩama gĩtonagwo na maitho. Rĩrĩa kĩama kĩrĩringĩka, nĩguo andũ othe monaga nĩ kwĩna kĩama kĩraringĩkire. Mũndũ ũyũ ũtũrĩte agĩte mwana, gũtirĩ mũndũ ũkamenya mũndũ ũyũ nĩ aragĩire nda. No rĩrĩa kaneneha, ona angĩ no maigaga ĩyo ti nda ya kawaida, ĩyo nĩ nda ya gwĩkĩrwo. No wagĩa mwana makaiga ararĩ Ngai. Ararĩ Ngai. Tondũ mahoya maringaga kĩama. Rĩrĩa kĩama gĩekĩka, nĩguo andũ othe monaga ti itherũ mũndũ ũcio ararĩ Ngai. Ti itherũ tũikirie andũ atatũ, no ũyũ wa kana nĩ mũrũ wa Ngai. Kwĩ kĩũndũ gĩkĩkaga thutha wa kũhoya na thutha wa gwĩtigĩra Ngai mũno, atĩ atĩ mũraika ndekũingagĩra kũu mũthamaki ahingire. Aca, we nĩ agereire njĩra ciake, no ka ekĩra mũhaka gatagatĩ ka Danieli na mĩrũthi, na Danieli ahota kũrangĩrwo na agĩa na gũtũra. Nĩ njũĩ nĩ tũgũthoma kiugo kĩngĩ no tũtanathoma, Reverend, na nĩ ngũkũrĩtie kaingĩ rĩrĩa mũndũ athiaga na mbere na kũhoya, o ũrĩa ũrahoya nĩguo mbara ithiaga kũmata. O ũrĩa ũrahoya hihi ũkona ta ũratuĩka ũga frustrate, ũgatuĩka very frustrated. Na hihi ngwĩciria nĩkĩo andũ aingĩ ona ma Mahũahũaga mahoya-inĩ tondũ o ũrĩa ndĩrakĩhoya Reverend karĩ ũguo mwaki ũyũ ũrongerereka. Hihi nĩkĩ gĩtũmaga mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa ũrahoya ũkorwo na nditi nyingĩ mũno makĩria na mbara Saitani ikeha? Arĩ mũraika na aikaraga igũrũ, koguo nĩoĩ thiri nĩ mahoya, thiri nĩ mahoya. Koguo rĩrĩa wahoya mũno, no nginya ihoya rĩaku rĩkaringa kĩama. Koguo Saitani tondũ nĩamenya kwĩna kĩama gĩgwĩkĩka, ũreciria mũraika gũtũmwo aingĩre irima-inĩ rĩna mĩrũthi no kaũndũ kanini? Ũreciria mũrũ wa Ngai kũingĩra mwaki-inĩ nĩ kaũndũ kanini? Ũreciria maĩ kwĩhanda? Maandĩko maigaga maĩ makĩhanda mwena ũyũ, makĩhanda mwena ũyũ ũngĩ, gatagatĩ gũkĩgĩa njĩra. Kau ti kaũndũ kanini. Saitani nĩ amenyaga kĩama kĩrĩa gĩgakũringĩkĩra gĩtikareka wenyenyeke kwa Ngai. Amen. Kĩama kĩrĩa gĩgakũringĩkĩra gĩgatũma andũ aingĩ mende Ngai waku, Hallelujah. tondũ mũthamaki aigire atĩrĩ, Ngai wa Danieli egũtũra ahoyagwo gũkũ. Koguo bũrũri ũcio wothe Ngai wa Danieli akĩendeka. Saitani nĩ akoragwo oĩ thutha wa mahoya kĩama kĩrĩa kĩringĩkaga kwĩ ũndũ mũnene mũno wĩkĩkaga. Hĩndĩ ĩmwe Petero na Johana mathiaga hekarũ-inĩ gũthaitha Ngai. Maandĩko maigaga mathiaga thaa cia mahoya, magĩkora mũndũ watũrĩte e mwenju, mũndũ warehagwo harĩa ngĩti-inĩ ya hekarũ. Rĩrĩa mathire kũingĩra, mũndũ ũcio amona, tondũ ahoyaga thahabu na betha, amahoya andũ aya mamũtirĩire maitho, makĩmwĩra, ithuĩ thahabu na betha tũtirĩ, Tũtirĩ. no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nũĩ nĩkĩ? Tondũ ciarĩ thaa cia mahoya. Ciarĩ thaa cia mahoya. Andũ a Petero na Johana mehĩkĩte mũno maingĩre kanitha-inĩ magathaithe Ngai, no nĩ makora mũndũ harĩa. Koguo ndĩrenda gũkũmenyithia atĩ ihoya nĩ rĩrĩ hinya warĩo, na Saitani nĩoĩ hinya wa mahoya, ũrĩa mahoya mekaga. Koguo nĩkĩo ndĩrenda kũũmĩrĩria mũndũ ũyũ, tiga kũmaka atĩ tondũ magerio nĩ maraingĩha mũno rĩrĩa ũrahoya. Maraingĩha tondũ Saitani arenda gũkũraga ngoro, ũremwo nĩ kũhoya Ngai, kĩama kĩage gũkũringĩkĩra. Nĩkĩo gĩtũmaga andũ morwo nĩ hinya, ũkona kohoire mũno, kĩama kaĩ gĩtararingĩka. Kĩrĩa gĩtũmaga ũguo nĩ tondũ Saitani nĩoĩ kĩrĩa ũkuona kũhĩtũkĩra namba-inĩ ya mahoya. Petero aigire atĩrĩrĩ, ithuĩ thahabu na betha tũtirĩ, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ũkĩra wĩtware. Ũkĩra wĩtware. Amen. Koguo tondũ ciarĩ thaa cia kũhoya Ngai, no nginya kĩonje kĩrĩa kĩngĩokĩrire na gĩtware. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tiga kũnoga nĩ gũkorwo wĩ mahoya-inĩ, tiga kũnoga nĩ gũkorwo ũgĩthaitha Ngai, tondũ thaa cia mahoya ciakinya kwĩna ũndũ ũgwĩkĩka, kwĩna kĩama gĩkũringĩka, na no ũgũkĩra wĩtware. Na gũtiramakania ũgũikara ihinda rĩigana atĩa. Aca. Mahoya no marĩcokio. No marĩkinyanĩra. Na nĩ ngwenda tũthomere kiugo ibuku-inĩ rĩa Atũmwo 10, anjĩrĩria hau 1 Atũmwo. nginya 4. Atũmwo 10, kamwari ka mbere nginya kamwari ga kana. Mũrori wa Kameme TV, tũrathoma thĩinĩ wa Atũmwo 10 kuma kamũhari ka mbere. Rĩu rĩ, kũrĩa Kaisarea nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Korinelio, wathaga athigari 100 a mbũtũ ĩrĩa yetagwo mbũtũ ya Italia. Mũndũ ũcio nĩeyamũrĩire Ngai, akamwĩtigagĩra marĩ hamwe na andũ ake othe, akaheanaga indo nyingĩ, agĩtugaga andũ na akahoyaga Ngai hingo ciothe. Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe ta thaa 9 akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai, akĩmuona o wega, agĩũka harĩ we, akĩmwĩra atĩrĩ, Korinelio. Nake Korinelio akĩmũcũthĩria amakĩte, akĩmũũria atĩrĩ, nĩ atĩa, Mwathani? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, mahoya marĩa ũtũire ũhoyaga ona ũheani ũrĩa ũtũire ũheanaga indo naguo nĩ gũkinya ikinyĩte igũrũ, igatũma nĩ gũkinya ikinyĩte igũrũ, igatũma ũririkanwo nĩ Ngai. Ngai arathime ciugo ciake. Amen. Nĩ ciugo njega. Ndĩrenda kũmĩria mũndũ ũyũ ũhoete ndakae kũrwo nĩ hinya na ndakae gũkua ngoro. Kũrĩa Kaisario nĩ kwarĩ mũndũ, mũndũ ũcio arĩ mũndũ mũnene mũno, arĩ na thigari athaga, no maandĩko maraiga arĩ mũhoi na arĩ mũheani, arĩ mũhoi na arĩ mũheani. Ndĩrenda kwaria kiugo gĩkĩ gĩa kũhoya Ngai, na twaigua kwarĩ ta thaa 9 akĩhoya, akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai. Kũrĩ ũndũ ũgwĩkĩka kũrĩ mũndũ ũyũ mũhoi mũno, mũndũ ũyũ ũthaithĩte Ngai mũno, kũrĩ na ũndũ ũkũmwĩkĩkĩra, kwĩna mũraika ũkũharũrũka oke amũkinyĩrie ndũmĩrĩri. Maandĩko maiga atĩrĩrĩ, akĩrwo kuoya kũrĩa ũhoete na kuheana kũrĩa ũheanĩte nĩ ikinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai, igatũma ũririkanwo. Koguo rĩ, mũndũ ũyũ ndanaririkanwo oro ũguo, aca, aririkanwo tondũ mũndũ ũyũ nĩ aheaga mahinda make ma gũthaitha Ngai, mũndũ ũyũ nĩ aheaga mahinda make ma kũrĩrĩra Ngai, mũndũ ũyũ ndateanagĩria gũthaitha Ngai. Koguo we ũrona kaĩ ũkinyĩte handũ ũngĩtũma atĩ ũteanĩrie gũthaitha Ngai, tiga gũteanĩria, tiga gũtirika, tiga kuma njĩra-inĩ cia Jehova Ngai, Tondũ mahoya mau mothe ũhoyaga no nginya marĩkinya igũrũ kũrĩ Ngai. Korinelio ahoete kwa ihinda tondũ tũigua mahoya marĩa mothe ũtũire ũhoyaga nĩ makinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Ndoka gũkũmĩrĩria ũmũthĩ o ta ũrĩa ngwĩrire atĩ kwa Ngai gũtirĩ dustbin ya mahoya, atĩ marĩa mahoya mothe ũhoete no mage gũkinyĩrĩra Ngai. Maya ma Korinelio marakinyire mũthenya ũmwe, na mũthenya ũcio arĩ o ihoya-inĩ mũraika aramũkorereire arĩ o ihoya-inĩ, aramwĩra mahoya marĩa mothe ũhoete nĩ makinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Ndienda gũkwĩra onawe reke ũkorererwo oro mahoya-inĩ, reke ũkorererwo tu oro ũgĩthaitha Ngai, reke mũraika akũharũrũkĩre o mahinda marĩa ũgũkorwo ũkĩrĩrĩra Ngai, tondũ mũndũ wothe mũhoi Ngai mũndũ ũcio ndoragĩrwo. Ndĩrenda gũcoka ũhoro wa Danieli tondũ nĩ njũĩ Danieli arĩ mũndũ mũhoi mũno. Danieli nĩ ahoire, na tondũ arĩ mũndũ mũthaithi Ngai mũno, nĩ ũyũ ũndũ ũrĩa wothe athaithaga Ngai, Ngai witũ nĩ ekaga. No maandĩko maigaga rĩrĩa Danieli ahoire mũno, mũraika ũrĩa watũmirwo amũrehere ndũmĩrĩri rĩ, akĩhingĩrĩrio nĩ maroho ma rĩera-inĩ thikũ 24. Danieli o etereire. No nĩ atĩrĩrĩ, Danieli ona oĩ kĩama kĩringĩkaga hau hau rĩ, Danieli ndorirwo nĩ hinya. Danieli ndakuire ngoro tondũ Danieli nĩ oaine na Ngai wake wega. Menyana na Ngai waku wega na ũmenye mahoya maku no nginya marĩkinyĩra Ngai, na mamũkinyĩra kwĩna kĩama kĩrĩringĩka, nĩ tondũ no arĩgũthengeria Perizi, no arĩgũthengeria Ahiti nĩgetha agũtware bũrũri-inĩ ũrĩa akwĩrĩire. Koguo kĩrĩkanĩro kĩa Ngai no nginya kĩrĩkinyanĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Danieli ahoire thikũ 21 etereire anja ya Ngai. No nĩ atĩrĩrĩ, anja nĩ yũkire, no mũraika nĩ mũnyite mĩgwate nĩ maroho ma rĩera-inĩ. Korwo Danieli nĩ orĩirwo nĩ hinya haha, mũraika ũrĩa ndangĩohorirwo. No nĩ tondũ Danieli nĩ athire na mbere na gũthaitha Ngai rĩ, maandĩko maigaga mũraika Mikaeli agĩtũmwo akĩrũa na maroho ma rĩera-inĩ, mũraika wa Danieli agĩkinyĩria Danieli ndũmĩrĩri. Korwo Danieli nĩ orirwo nĩ hinya, kĩrathimo gĩake ndangĩakĩonire. Korwo Danieli nĩ orirwo nĩ hinya, ndangĩagĩire na hinya rita rĩngĩ. We ũkũrwo nĩ hinya ũmũthĩ atĩ tondũ nĩ ũhoete mũno, ũrorwo nĩ hinya mahinda marĩa mũraika wa Ngai akirie gũtũmwo nĩgetha arũe na maroho ma rĩera-inĩ, ũke ũrathimĩke. Tiga kũrwo nĩ hinya. Nĩ njũĩ nĩ ũhoete tondũ mwĩrĩ waku ti mwega, no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ta thiĩ na mbere na kũhoya. Tiga kũrwo nĩ hinya. Kwĩna mĩrango ĩkũhingũka, kwĩna kĩrathimo ũkwĩyonera, kwĩna wega ũkuona, nĩ tondũ kwĩna mũraika ũgũtũmwo oke arũĩrĩre mũraika ũrĩa ũtũmĩirwo agũkinyĩrĩre kĩrathimo. Nĩguo. Reverend, ingĩenda ũtũhingĩre na njĩra ya mahoya, na ona hihi tũngĩenda gũkuona nĩgetha mũndũ ahoe nawe kana mũkorwo mũkĩaranĩria, angĩkuona kũ na kanitha wĩkũ, tũkĩhingĩrĩria tabarĩra. Thank you. Ngwĩre njĩtagwo Reverend Monica Thiani, hunjagia harĩa Dagoretti Center opposite ya mũkawa wĩtagwo Clifton Hotel. Na nĩ tondũ wa we ũngĩenda gũka tũhoe hamwe nawe, ũka haha Odioni, oya ngari namba 23B. 23B mũico wayo nĩ hau Dagoretti Center. Wakinya hau ĩtĩkĩra kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ na nĩ niĩ nguoya. Nĩ 0725 16 13 19. 0725 16 13 19. Wahũrĩra nĩ niĩ nguoya. Nĩ tũkoragwo na huduma kanitha-inĩ gwitũ mũthenya wa Tuesday kuma thaa 3 nginya thaa 7. Tuesday kuma thaa 3 nginya thaa 7. Mũthenya wa Friday tũkoragwo na fellowship kuma thaa 8 nginya thaa 11. Friday nĩ kuma thaa 8 nginya thaa 11. Woka Sunday nĩ kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 7, na nĩ tũtungataga ona Sunday ona Friday woka. Na woka maũndũ mothe nĩ njũĩ no marĩkwagĩrĩra, na Ngai witũ no arĩtũrathima. Njĩtĩkĩria tu tũhoe. Ithe witũ twagũkũngũiya na twakũnenehia tu nĩ tondũ we wĩ Ngai, nĩwe watũmenyithia tu thiri nĩ mahoya nĩgetha ũtũrathime, nĩgetha ũtũtheremerie mũtũrĩre, nĩgetha ũtũhonie na ũtũrũĩrĩre Ngai. Twĩkĩre maũndũ manene tu nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku, nĩ twakwĩhoka na twagũtĩĩa. Ceceni ĩno ĩ moko-inĩ maku Ngai, twamĩtĩria gwĩtĩkĩrĩka na kwendeka Ithe witũ, mĩrũagĩrĩre na ũmĩgitagĩre. Bũrũri ũyũ naguo ũrĩ o moko-inĩ maku Baba, tũthengerie kĩng'ũki gĩkĩ Baba gĩokire bũrũri-inĩ ũyũ witũ, ũtũhe thayũ na ũtũhe gĩkeno tu nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku. Maũndũ mothe twamatiga moko-inĩ maku, twĩ nĩ ũgũtũrathima, twĩ nĩ ũgũtũhe thayũ, twĩ nĩ ũgũtũgitĩra Ngai, na nĩ kũrĩ Ithe witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen. Thank you muno muno Reverend, ona ugicoka kuria mwena wa Nduguriti umageithie na onawe ugituihuriria ri Jehova ni athi na mbere na gukuihuriria na gukuhingiria mahoya maku. Asante sana murari wa Kameme TV, ngakihoka ati ni wakorwo ukioya undu umwe kana meri, ndugatige kuhoya, ndukorwo ni hinya ona riria kuroneka ta gucacite muno. Ngai no araigua, ni arona, na ihinda ria kinya ni eguka akuhingirie mahoya maku na uhotani ucoke ucokerere Ngai. Kireke nguririkanie ciĩgiĩ ciringi 150 iria ngũkorwo ngĩkũnengereria na nengeria Stella ĩkũrĩa mwena wa Kiambu. Mbia ici no ikorwo nawe iciaku na njĩra ya kũingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku ũgekĩra 5703131 ita paybill number yaku, ũgacoka ũgagĩkĩra account name ĩpata na ciringi ũgekĩra 100. 5703131 account name ũgwĩkĩra pata nacio ciringi ũgekĩra 100. Nayo nĩ kũigithia ũraigithia tondũ igũgũciarĩra ciringi 150 iria ngũkorwo ngĩkũnengereria kahinda gatakĩrĩ kũraihu gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũgĩgĩthiaga na mbere kwaranĩria nawe. Koguo hanyũka wĩke ũguo nĩgetha ngorwo ngĩkũnengereria mbeca ciaku ciringi 150 mwĩrori wa Kameme TV. Twakĩrĩkĩrie na Reverend Monica Thia, nĩngakũgeria ona tũkĩingĩra ikereka rĩu rĩngĩ tũkĩrĩ na live kũrĩa mwena wa Facebook page itũ Kameme TV Kenya. Wĩ hau rĩ nĩ wega ũgayane na mũndũ ũcio ũngĩ.